Nĩndakũgeithia mũrata na mũthikĩrĩria wa Rwĩga rwa Mana, Mwathani agocwo. Nĩ kahinda kangĩ kega ona kamweke kangĩ Ngai witũ atũhe twaranĩrie, tũmanĩrĩrie na twĩkĩrane hinya kũhĩtũkĩra tabarĩra ĩno ya Rwĩga rwa Mana. Ndingĩenda ũriganĩrwo tũrathiĩ na mbere kwaria ũhoro wĩgiĩ kũiganĩra, kwĩruta ũhoro wĩgiĩ kũiganĩra, kũiganĩra thĩinĩ wa wĩhokeku wa Ngai. Waheo irio, iganĩra na kĩrĩa Ngai akũhe. Tiga gũtinda ũkĩgiĩka nĩ ũndũ wa nyama iria wona ciatigara thuburia, tiga gũtinda ũkĩgiĩka nĩ ũndũ wa mbeca icio ciacokio wallet. Iganĩra nĩ kĩrĩa waheo na wĩrute kwĩraga Ngai nĩ thengiũ nĩ ũndũ wa kĩu kĩnini waheo. Ririkana wanona andũ ta acio, ũrarutĩra ũkaruta wallet ũkanengere mũndũ hihi 2000, ũgagĩcokia wallet, no mũndũ ũcio ritho rĩake nĩ cigana wacokia mũhuko. Ĩ ũguo maita maingĩ nĩguo gũkoragwo tũhana, ũgagĩthiĩ handũ ũgagĩkĩrĩrwo irio, ũkaheo magũrũ merĩ ma ngũkũ, no maitho maku me ĩ maya namo matigara nĩ atĩa? Ũcio nĩ roho mũru mũno. Ngai agĩkũhe merĩ nĩ aramenya nĩ makũiganĩte. Nĩ wega ũiganagĩrwo nĩ kĩrĩa Ngai akũhe. No tuge ũtige rũitho, ũtige ũhoro wa kwenda kwĩgerekania kana kwenda gũkinyĩra kĩrĩa ũtanengeretwo. Kĩu ti gĩaku. Iganĩra na ũcokerie Ngai ngatho nĩ ũndũ wa kĩu akũnengerete. Ira nĩ tũronire tũtige kwaria na nyoka. Ũrĩa waria na nyoka nĩwe ĩrĩkuonagia atĩ ndũrĩ na gĩkĩ na ng'ania nakĩo. Na ũngĩona gĩkĩ mũtũrĩre waku ũngĩkorwo wĩ mwega mũno. Kwanja ũngĩkĩra nguo ĩyo, andũ mangĩkũroraga ũkagũra ũkona andũ othe menayo. Na gũtirĩ mũndũ ũrakũrora, ũgakinya handũ ũkona nĩ mana. Ũkagĩa na kĩndũ fulani ũronire kwa neighbor, ũgathiĩ ũkagũra. Ona niĩ reke njuge ndirĩ perfect. Ndanagũra indo na ndĩreciria indo icio, ngacoka ngoka ngaria ici nĩ tũhũ mũtheri. Narĩ korwo Ngai atũhe ngoro ya kwaga gũthikĩrĩria nyoka na tũiganĩre nĩ kĩrĩa Ngai atũhete. Matunda marĩa Ngai atwĩrĩte tũrĩe, macio nĩmo tũkũrĩa. Rĩrĩa Ngai atwĩrĩte tũtigane narĩo, nĩ tũgũtigana narĩo, tondũ nĩ tũramenya gĩkeno gitũ gĩtiumaga matunda-inĩ macio, gĩkeno gitũ kiumaga kũrĩ Ngai. Mũthĩ ndĩrenda tuone nĩ wega kũiganĩra na ngiri itũ. Ndĩramenya ũrayũria ndaga kuga magana nĩkĩ, ndaga kuga mirioni nĩkĩ, ndĩraria ũhoro wa ngiri nĩ tondũ wa kĩ? Tondũ maandĩko matwĩraga tũiganĩre na ngiri itũ. Gĩũĩ ndĩrenda kũririkana rũgano rwa mũthamaki wa mbere wa Isiraeli. Ndiũĩ kana wamũĩ, etagwo Saũlũ. No mũririkana njama yarĩ ndaihu, ĩrĩa wathurirwo na akĩitĩrĩrio maguta nĩ Samueli na agĩtuĩka mũthamaki wa gwathaga andũ a Isiraeli. Na nĩ hakĩgĩire handũ agĩgĩka maũndũ matakenirie Ngai, na Ngai akiuga nĩ egwetha mũndũ ũngĩ. Na rĩu Ngai ndethire mũthamaki, ethire kamwana karĩ kanini mũno, kamwana onire potential. Na kamwana gaka hĩndĩ ĩmwe Aisiraeli maiguĩte guoya mũno nĩ jamaa yetagwo Goliathu, gagĩthiĩ gakĩũraga Goliathu na ihiga. Rũgano rũu nĩ ũrũĩ, nĩndĩramenya no menya ũrĩa Daudi oragire Goliathu na ihiga. Na rĩu amũraga na ihiga rĩ, maũndũ makiumĩra. Maũndũ marĩa maumĩrire nĩ atĩrĩrĩ, atumia Ngai amũrathime, makĩambĩrĩria gũkĩina, maragĩkena nĩ ũndũ ũrĩa Ngai ahe andũ aya ũhotani. Makauga kamwana kau getagwo Daudi, haleluya, koragĩte 10,000. Saũlũ nake mũthamaki witũ oragĩte ngiri. Na maraina wega mũno, marakĩgeria gũkompea kana nĩwe nĩo nĩ rwĩmbo maraina na Daudi tiwe merire maine. Rĩu rĩ, Saũlũ nyitĩrwo nĩ ũiru, agakũiganĩra na ngiri yaku, wambe gũthikĩrĩria ũhoro wa 10,000 ici maraina ũhoro wacio cia Daudi. Maandĩko matwĩraga thĩinĩ wa ibuku rĩa Samueli wa mbere 18 kuma mũraini wa 6, maandĩko marauga atĩrĩrĩ, rĩrĩa andũ mainũkaga kuma mbara-inĩ thutha wa Daudi kũraga Mũfilisti ũcio rĩ, andũ anja makiuma matũũra-inĩ mothe ma Isiraeli makĩinaga na mĩrũrũngano na makĩrũgaga nĩguo magatũnge mũthamaki Saũlũ marĩ na tũhembe na inanda, makĩinaga nyĩmbo cia gũkena. A very wonderful picture. Makĩrũgarũgaga makĩina atĩrĩ, Saũlũ mũthamaki witũ nĩ oragĩire andũ ngiri nyingĩ, nake Daudi akĩyũragĩra andũ ngiri makũmi maingĩ. Saũlũ nĩ arakarire mũno, ikũngũiya rĩu rĩkĩmũiguithia ũiru mũno, agĩciria atĩrĩ, marahe Daudi ũhotani wa kũraga andũ ngiri makũmi maingĩ, no niĩ ngoraga o ngiri nini. Agĩtigĩte ũndũ ũngĩ ũrĩkũ tiga kwĩyoera ũthamaki? Na kuuma hĩndĩ ĩyo Saũlũ akĩambĩrĩria kũiguĩra Daudi ũiru na kũmwĩkũa. Saũlũ akua kĩ? Kamwana gaka karokire karagũteithia, karakwehereria njono. Nĩ matukũ 40 ndũngĩrahotire kũraga Mũfilisti ũcio. Ngai amũhũthĩra ũkaraga Mũfilisti ũcio. Kamwana gaka ona gũtiũĩ kũndũ atumia maraina nĩ mambĩrĩria kũina. Rĩu waigua ũiru nĩ ũndũ wa kĩ? My brother, my sister, ũguo nĩguo tũkoragwo tũhana. Ũkona mũndũ ũngĩ ambĩrĩria kũheo fame ĩgũkĩrĩte ũkagĩa ũiru, ũkanjia kũmenya ũrĩa ũngĩmũrenga magũrũ, ĩ ũkanjia gwĩciria ũrĩa ũngĩmũgũithia. Ũndũ ũcio ũkaga gũkũhe gĩkeno, no ũgagũtura, no ũgagũtanga. Saũlũ akĩambĩrĩria gwetha Daudi nĩgetha amũrage na amwĩke ũũru. Na unfortunately, gĩko gĩa Saũlũ tokwe kĩoragire, kĩoragire kinya ciana ciake na kinya ciana iria ingĩkanatĩĩka nĩ ũndũ wake, igĩtuĩka cia kwaga gũtĩĩka nĩ ũndũ wa ũiru wa kwaga kũiganĩra. Nĩ handũ marakũinĩra makiri maku, no nĩ marainĩra arĩa angĩ mamirioni. Ko ũtangĩiganĩra na ngiri yaku, ko ũtangĩiganĩra na gĩtĩo kĩrĩa ũhetwo nĩ andũ, ko ũtangĩiganĩra noguo andũ marauga ũhoro ũkwĩgiĩ. Tiga kwenda likes ciaku rĩ, ndũkĩiganĩre nacio nokorwo nĩ 5, ndũtige kũmaindia acio mahetwo likes mirioni kana ngiri. Ko ũtangĩ appreciate kĩrĩa Ngai akũhete. Nĩ maita maigana twanorwo nĩ thayũ nĩ ũndũ wa kwambĩrĩria kwĩgerekania na andũ arĩa angĩ. Tũragerekania ngumo itũ, tũragerekania marĩtwa maitũ, tũragerekania achievement itũ na andũ arĩa angĩ. Narĩ korwo Ngai atũteithia tũiganĩre na ngiri icio ĩmwe tũhetwo na magana macio tũhetwo, tũtige gwĩciria ũhoro wa mamirioni marĩa mena andũ arĩa angĩ. Kĩu nĩkĩo kĩarĩ kĩhumo kĩa downfall ya Saũlũ, na nĩkĩo gĩatũmire ambĩrĩrie kũnyarira Daudi kinya agĩkinya handũ agĩkua mbara-inĩ. Na Daudi nĩ angĩokire kũmũteithia, no agĩkua gĩkuũ kĩa njono mena mũrũwe Solomoni, tondũ nĩ aregire, mena mũrũwe Jonathani, tondũ nĩ aregire kũiganĩra na ngiri yake, akĩiguĩra ũiru ngiri 10 ĩtarĩ ho nĩ rwĩmbo rwainagwo nĩ atumia. My brother, my sister, ira na ngiri yaku. Reke tũhoe. Twagũcokeria ngatho Ithe wa Mwathani witũ Jesu nĩ gũtwarĩria na gũtũrũithia na kiugo gĩaku. Watwĩra tũiganĩre na kĩrĩa kĩnini ũtũhete. Ti itherũ twanĩrĩria nyingĩ, twanĩrĩria ngumo ya andũ angĩ, twanĩrĩria rĩtwa inene, no maita maingĩ rĩaga gũka nĩ tũiguaga ngoro citũ igĩtangĩka. Saũlũ nĩ akinyire handũ akĩũrwo nĩ ũthamaki na agĩtuĩka wa kũrehithĩria bamĩrĩ yake mũtino tondũ ndaiganĩire na ngiri ĩrĩa wamũhete. Teithia my sister na my brother arĩa marathikĩrĩria mũgambo wakwa, Mwathani, maiganwo nĩ kĩrĩa ũmahete, mone riri waku na mone ũnene waku thĩinĩ wa kĩrĩa ũmahete, matigatuĩke wa kwĩrirĩria kĩndũ gĩtuĩke gĩa kũmarehere mũtino. Nĩ twagũtĩa na nĩ twagũcokeria ngatho thĩinĩ wa Kristo Jesu twahoya na twetĩkia. Amen. Amen. Ngai akũrathime na Ngai agwĩke wega. Nĩ ndacokia ngatho na ndakena mũno nĩ ũndũ waku kũnyitanĩra hamwe nani, gũcia time yaku nani, ona nĩ thengio nĩ ũndũ wa gũcia message ĩno ĩtuĩke kĩrathimo kũrĩ mũndũ ũngĩ. Nĩ ngwendete gwĩkĩra nĩ thimo na nĩ thengio nĩ ũndũ wa support yaku. Ngai agwĩke wega. Tindia thayũ. Thengio mũno.